Na ni thondi nĩ igũkũnyita. Thondi nĩ igũkũnyita. Wetĩra ĩra ũguo ndũrĩ nguo. Wetĩrwo mũtumia waku ũtarĩ nguo. Kũndũrũ njĩgi. Wĩrwo mũcere. Maraku college nĩ arĩkire kũrĩkia ararĩ. Wageria nginya kũrio atĩ kana hena namba ya mũndũ ũraririkana na mũtoroga Arikana. Ũtirĩ kĩndũ ũraririkana. Ona ndũĩ wĩkũ. Wetĩrwo borithi. Magathi magwĩka kabasi ndio ũkaririkana gwaku nĩ kamũkaku. Irio kwa hiyo gũgĩtwarwo thibitarĩ no heo cuka. Agĩkinya thibitarĩ ndũkĩoka kĩrĩa thibitarĩ. Mwana waku agoka gũkuona. Your son. Your son wĩ college. Weci ndoi maũndũ macio na ndĩreciria rĩu arakũrora ũguo akona kĩ chita kana kĩ. Rĩu nĩ arona mũhiki nginya orĩte na mbica ya mũhiki ũrĩa mũraikarĩte ũragwĩkĩrĩire mũcara. Arakuona atĩa rĩu? We ũgĩtanda-inĩ atĩ ũrarutirwo rũnjĩgi. Ndio kũndũ rũnjĩgi. No akũrie kando na mbere tie blue pill. Buda ulikuwa umemeza zile vitu wa Buda kama umeza. Sababu sasa nguvu nazo Buda hiyo. Kwa hiyo mambo brandi ya una. Ulikuwa umemeza zile ma blue pills ama. Tanona konda la koria live. Nere oria. Yes. Na ngoro yake. Anajiuliza. Akoria hakinyete atia hau. Ate this is my dad. Na nĩ araigua wega atĩ we ũrarutirwo nyũmba-inĩ cia agendi wĩkĩrĩirwo mũcere mũici ũcio arakuire nginya nguo ciaku koguo nĩ ũrarutĩte. Na mwana ũcio nginya nĩahikanĩtie. Ngoyage ũhoro safi nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kauka mũingĩ nĩngetwo Mam Simon. Ni nani ngetwo kata tũkĩhomoka. Anaitwa Jefferson K. Twĩtĩkanĩrie tuge amen na twamũkĩre hinya. Yes, na Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Yes. Lakini unajua kuna ndakuria gĩkwĩra nĩ kũrĩ andũ they are generally lazy. Yeah, generally lazy. Yeah, and nĩ kũrĩ andũ matekwenda kũruta wĩra mũno. Ndekwenda gũthink ona kũnoga ona gũthink. Yes, outside the box. Yes, especially when it is a man who also finds solace in prayers. Yes. Yeah. Mũthuri ũcio nĩ ũrigagwo ũrĩa mũgwĩka nake. Nĩ ũrigagwo ũrĩa mũgwĩka nake. Rĩu nĩ ũgũgĩthiĩ wĩ mũtumia wakĩmwĩra rĩu ithe wa ndũng'ũ nĩ ũramenya ndũrĩhĩte kĩndũ gĩtagwo balance ya skuru. Agĩkwĩra niĩ ndĩraririkana wega mũno ndamenya Ngai nĩ agũ-provide no rĩu nĩ onaguo ũndũ ũcio ngoretwo ngĩũhoera. It has been my prayer item. Ngoretwo ngĩũhoera na niĩ nĩ njũĩ atĩ anytime from now nĩ tũkwamũkĩra hinya na Ngai nĩ egwĩka ũndũ mwerũ. Me I just believe that. Yes. I just believe that. Yes. Acha wakorie kagwĩ chai. Korie kagwĩ chai. And he isn't doing extra. Nothing. He is doing actually nothing. Ya gutumati mbeca icio kana skuru icio yoneke. Apart from prayers. Yes. No. Atiriri. No nginya wĩtĩkio ũcio twarane na ciĩko ona mũtumia ũcio nĩ atĩ nĩ ũrerutanĩria beyond. There is something that you are doing. Either biacara-inĩ yaku or something. No ndũngĩgĩtuĩka atĩ ũkirĩte oro ũguo nginya mwana agwĩtia karamu. Yes. Sina pen. Wacha tuombe. Usijali. Kuja tushikane mkono tuombe. Lord God of heaven, the creator of heaven and earth, here we are with my shout, and Lord, you see that we have deficiency. We don't have pen.
And we are asking for your provision in Jesus name we pray. Enda ulale mami. God will provide. Enda ulale mami. God will provide. Oh, you are a joker. Yes. No nginya undu ucio unyite na njira igwete. Uthie nginya ukombe. Ngai ngiritie gukomba. Yes. Wende ukombe bwana. Wamba uke uhingie undu ucio. Uhingie ucio wiho. Ciana ciaku kana gwaku ko ni ma school fees na ndu. Urihe. Ndugituika ati wihithaga haria mahoya-ini ati mutumia no otigagirwo maundu mothe. Ati no arathie gukumbata. Ati mutumia akumbata ugoko kamwira ati I told you God, I knew God would provide. I knew God would provide. Na hau sema Ngai no agucokia. We are serving a wonderful God. Ukaigua nginya mbaire mutumia ucio akiuga we niwe kiria gikurio na kiria gikunyuo niwe umenyaga na ciana iguthoma atia school fees na kindu itagwo uniform ati we watigairwo mahoya. Who are you? What are you? Turagia kirikaniro haha. Nduri na ini utoi. Na o mwaragia hanini ukugatiri by the gucokerithia mathani ithano. Handu guthomete thiini wa ibuku ria Habakuku 2. Na niraiga wega twamukire hinya. Na roho wa Ngai ni uri tuihuragira mahinda me mothe. Tumutigire mothe nake ni ari tuhingagiria. Twamwitikie na tumurumirire. Ni mukurugite. Na ndukuriete kurugwo. You have not provided. No, you have not. And sometimes these guys are just mean. Yes. Just mean. Ni mundu utekwenda ciringi yake twike ati ni gwika atia ni kuhuthika thiini wa upbringing ya family yo ndekwenda no ehithite thutha wa veil ya religion. That's why he is doing the minimal. Doing the minimal. Murigo cio ngi wothe atigaire mutumia ati na Ngai ne gwika atia ni akuheana Ngai ne ku provide mwana agukora inde kuhuraga thimu. Hello. Urahura thimu ya mucie. Hello. Okay, fine. My daughter. Yes. You are already home. Yes, I'm home, Dad. Oh, I'm on my way. Yes. Msilale kama hatujaomba. We'll wait for you, Dad. I'm coming. Agikija mucie. Magikirikia kuhoya. Mutumia agaikwira na riu ndurona ta kwina cukari wa rucio. Wa rucio-ini wa breakfast. Ukambia kumuhunjiria uhoro wa uria Elija arehagirwo nyama ni ihuru na ritiarĩaga ukimwira kirathimo kenyu uria wina kio Ngai ni egutuma ni witikitie this season njire uria othe ekugera season ino ni witikitie maundu manyu ona cai no mwage kunywa cai we na cukari rucio ciana ciaku inywe na hindi wina ngiri ta 200 bengi account-ini. You don't want to spend. Yes. It's not that you are a poor man. No. Ni kwenda utarenda kuhuthira wihithite gugu na religion ni o wihithite ti kuhuthira huthagira mbeca wewe ndagũcigwa cia account-ini ucio na cikarite handu tendaga igicuka. Koguo wario umerage tu God will provide. God is going to provide. Na tumihari na hindi iria kiria kiu kirabatarania hindi yo ni mutumia athie rutanirie riu gacoka ati we you entice them na tokenism kanyamu kanini gatari na kuria kari gatangi maguna na gatangi mateithia no ero ria munene urarutwo ni mama ore wi nyumba yo kemwera ore biashara yathukire no wira ucio wa printing ura warehire thina town andu ni undu wa AI at AI la print. So what are you doing? No getie koguo aza wehithite hau kira mwathani ukira aciana ciaku we are going to receive. God will provide. We are waiting upon the Lord. Yes. Mustie wasi neugite wega, let us just be patient and hope and wait on him. Ate nari hikwaga atiganiria wake uri umwihokete reke ithui tumweterere hindi o by the way marakwira mutu ni muthiru maria marigo mutumia ningi athiaga kumbate woka wakora kwina irio ukauga ndakurire wake mani tuturire Ngai ucio Ngai ucio ndakurire ndagatiganiria andu wake umwihokete gukuria nyama ya mundu rume ongi ogipukaya provide daga God will provide mutumia gaga ng'ombe no eri
Kagera uruzire no kathuti na tai urare nyama ya mani saimo ukumwe ndagurire Ngai ndagatuma twage ndagatuma twage ati nuwona ginya we akurathimite okirire njira yaku ya gukurathima ati ni urahota ku provide ginya nyama mucie. Fanya kazi kwa bidii na usijifiche hapo na ufanye kazi kwa bidii. Yes. If it is not working, fix it. Fix it if it is not working. Wewe in a role as a man. Yes. Ya ukorwate we provider, providing in that household. Yes. And giving guidance, okone religious guidance. No reke itwarane. Provision yaku na religion yaku itwarane. Ndugatuike ati wihithite hau he religion. No we ogeria tumia ni megukwira. Gakwa tigo mahoya. Wa mwire tu ono mwire ati mwana ni ingatirwo thukuru akaturia marua ya gamugeka rosi egikinya thaa kenda go ni agukiririe akoya mugeka etane kohoya nginya thinacara ukamuria riu mwana ni agumuthi arerirwo ndakoyo ni bathi ni aterere tu Ngai ni Ngai God will provide Ngai aterere Ngai ni agutema njira mutumia agathia getha agakomba andu wao mutumia ni kaha aithia agaikomba mwana agacoka thukuru ore mugeka-ini see I told you God will provide. Nilikwambia kamanya guthie na unasumbukanga sometimes sana ni Mungu is God. Si usiseme ati ni wewe. Sasa hata ile kitu nitafanya ni kuombea yo ambao umekopa wasikuharakishe. Kwenda asikuharakishe kama hoya akaireke kuri gikone muthundo mutumia ni ukarikia moko we turagia marureke nie gethe tondu ndiramenjeterwo ni school fees no muthuri atwikete ni ocio ati ginya ati wakomba kauga gwirire na ni gwirire gwiraga thiini wa thinu andu aria monete maajabu is the women. Yes. Maajabu all types of crazy men. Yes. Agoroki agimagorokete mbere agimatoyona ni agorokio enyewe and they are in the bakorora-ini ni mari ona o micie mena o micie mundu ni kugoroka agorokire mwiciragia ni dini oragia mundu mukombithi orawe teka tufanya guthie tuturie maru toe Kameme Classifieds. Jao si mawira. Nehikanitie. Etetwo guka. Ta imagine makirwo kuru ati ndurekirwo mucere. Athirike baba thibitari. Ekirwo tondu reci ciana icio itiwe mucere wikanagirirwo ndu na wikanagirirwo ku na wikagirirwo atia na ukoragwo itanya ria gwikirwo mucere ririku niko riririku itikuragwo they know. Yes. Yeah. Maigwa urakorirwo kuria njira ya kamiti wi buti ya ngari. Yes. Kana handu kamukarire ka bara ukometeho maria-ini ni ho urakorirwo kuri maundu agwo gwithema muno mundu akinyia miaka iho ugakoragwo ati maundu mangiona ndungimenda na ndungenda makorwo me hakuhi nawe. They should be way off. Yes. Nawe tondu ciana ciakinya hau ri ni cirekira ikona watigitie maiguite teithe thibitari ni wira drip baroka uguo na wira drip ndahota kuiguria maitho ate muikira wikire mucere ni boiki. But no, the problem is nowadays it's very bad. The things are turning bad. No, whether they are turning bad or they are not. Don't ginya kone muhiki gwikirire ri. Tiriri ona kugura thio gekirirwo ni acio maragwike ciana cia kinya miaka iho muthuri ri. Riu ni wagwo gwithema maundu maingi muno. Ciana cia kinya yani ona ndwagwo gukorwo na mundu utoi. Tumutuike ni mwacemania na mundu oguo riu acio ndi andu tagwo wagwo gukorwo na sako yaku at least ndio rikoragwo na mundu magatagate ka andu acio ina ni moy haria wina handu haria we uya hau niho thiaga we miaka yakinya ho tondu danger is lacking everywhere. Yes. Danger is everywhere
na no ni ukugerwo ngero na ni thoni ndi igukunyita thoni ndi igukunyita wetira ira uguo nduri nguo wetirwo mutumia aku tari nguo kundoro njigi wewe mucere maragu college ni arikire kurikia rari wageria nginya kurio ati kana hena namba ya mundu raririkana na mutoruga arikana utire kindu raririkana ona ndui wiku wetirwo borithi magathi magwika kamasi ndio ukaririkana gwaku ni kamukaku irio kwa ndio witoro thibitari no heyo chuka agia thibitari nduke kuokerea thibitari mwana waku agoka gukuona mena your son we college wese ndo maundu macio na ndeciria riu arakurora uguo akona ki chita kana ki riu ni arona muiki nginya already na mbica ya muiki uria muraikarite uragwikirire mucaya arakuona atia riu wewe ugitanda-ini ati urarutirwo runjingi ati kunduru njingi ano akurie kandu na mbere tie blue pill buda ulikuwa umemeza zile vitu wa buda kwa baba kama umeza sababu sasa nguvu nazo buda hiyo kwa hiyo mambo brand ya una ulikuwa umemeza zile ma blue pill zama Tanono konda la koria live le. Na leo ria. Yes. Na ngoro yake. Anajiuliza. Akoria hakinyete atia hau. Ate this is my dad. Na ndi araigwa wega ate we urarutirwo. Nyumba-ini cia gendi. Wekireirwo mucere. Muico ciarakuire nginya nguo ciaku. Koguo ni urarutite. La mano yo quién es canetia. Oye, que goya yo horo. Me acá kinya ho. Vitu zingine lazima you avoid them. Ukamenya haria ri kirathi giaku ni kiriku na haria bataire guthie kuhuruka na groove yaku. Tondu nicio ni nyingi muno. Ti handu ha gucemanagia tena mundu mugendi kirabu mukambiriria koria story. Acha. Ukaririkana we ino ni town. Ni town ukugerwo ngero na andu acio megukuframe na magutiga tari kaundu karona ni atio. Materity view. Yes. Ukoneka tari muhiki urari nake. Ona ukone arume acio kana ni ahiki acio. They will do everything. Utigira no aibika pio. Gariga gona uko twina muthoni ndiki utaroka we. Mujeterire mukajaga Monday mukajaga Tuesday mazani akajira vitali kae murwari ara mundu wa mbere ukihura ni wakaba kwa baba gutheka azo awithaka mundu kau kai mundu cia kigire kai akigire ukamuria ni kwarathiete ukamuria niki Ruai. Mundu akeruta mundu ikaraga oruirwo agathie kunyua ruai. Tera ndungeirwo kou. Kwe miaka ona pate ko we home ground. Yes. Home ground. Yes. Na every other time. Yes. No gukorwo ri wina sako. Yaku niwe nduri mundu wa guthiaga ati kuikaraga haria ati we hau ati na muiretu ati wamba wetereire ati mundu ungi ati uroka ati muci muteretange na mucirange akodre na mundu kuhurira oke mukene nake ri just go home. Yes. Yeah, go home. Miaka unagukwenera hivi ndugeci ati we na hinya tore wonaga gitoro ni mukuru la muro jiro jokete kumukuria muno by the way dweterere urora hurirwo muhuri gitoro is an old man, in fact very old. Yeah, gitoro ni ngai kumuhumbite riri naoneka atari o mwanake ati ndokiwa mwanake hau maundu ma ndireiguire akihega thaia haha nginya thaia aramuria kai wi wari wala no kwa mukuru kiraga thaia ni mukuru ni mukuru ndwira iya tocio ira ya mundu ta mungai
wenda kujira ungikirwa ndaere ngikirwa mukai we no uhonoke ndingihonoka ndingitigara akogeraga mbembe irio ndungiinuka ni kurwara tene mura wa mihiro ne mura mihiro ndungiinuka oke ndungwo na ndoci ya mukai na rona mukai uria igana eno mukai wa Nyambura ndungwo ndoci teo ingĩinũkania hau ndingiuma rĩu rĩngĩigua ndakwĩra atĩrĩ wakũigua atĩ mũndũ ũcio atĩ maracemanirie haha ona marokire mambĩrĩria kwaria story haha ũguo wambia kwaria story haha ũguo acokire gũkorwo kũ handũ mũkĩra-inĩ wa bara oi asante na mũrĩmi ngũririkanio na andũ marera arĩa angĩ nyanũru mũndũ aibĩte nginya mũtu tikuimba nĩ kũnora tiguo otokwo tũnorete ũkanora andũ ũkanora mũtu nginya cati nĩ ĩratarũka anguo mũguo ũtukũ ũracokerio ro hau kaga mũndũ nake akĩra na kũu akoria mararumana biũ ũrĩa rĩu andũ marumanaga na gũkũ bypass na ona nĩ ta rĩrĩ nona makanga me thitĩnji-inĩ magĩtunya na thi ũrĩa ũrĩte mũndũ atĩ Ngai anga nĩ ũnorete anga kĩ cithire ciikuo nake akũria ndĩakwa mũkagu ũrĩa wanyona kwa mũka Jesu mwambe katuĩke nyerĩkũ irumi tondũ ndĩciguĩte ũmũthĩ wothe rĩ but I tend to think we are on the wrong trajectory. Yes, that is not the right direction. It's not the right direction. Yes. Na especially jugi atiriri. The presidency is an office. Yes. Nditigu. Na gatagati ka malfunctions ciao ni kurehe urumwe. Thiini wa bururi. Ni he gukienda hakirorwo hau kidogo. Tondu riu ungĩambĩrĩria wĩna ndwe wĩ harĩa igũrũ wambie gũikanĩria na andũ aya kĩrĩa rĩ ciugo rĩ nĩ mũgũtindĩkana mũno na hota kũriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa wathire kĩrĩa kũruta no ũriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa wathire kũruta he mũthuri warĩ o hau hĩndĩ ĩmwe na mũthuri ũcio nĩ arutagĩrwo ngũbia tondũ nake hĩndĩ ĩrĩa atuire kwerekerio makombora erekeirio makombora nake agĩkiraki agĩcoka rĩu akĩnyitĩra mbũthũ wega akiuga rekei tũgacemania gweka atĩa kwahora kwahorera akorwo nĩ mũrataga narĩkĩo mũrenda kũhorere rekei tũgacemania kwahorera tondũ rĩu barabara ĩyo ti njega rĩu barabara you know let me tell you no kodreta andu maritwa ri riu he maundu utangi tondu riu ona narrative kana kuri uraheana rugano ruu ri ni ruronania no uratageti no yes uratakiu ni ruronania wega muno where you are headed nitiguo riu ni kwenda ni ekoneta takwaja na campaign gweci kuraihu ri origo na twina mwaka ungi mugima ri riu ni hakwa riu andu mangi concentrate na gukuria bururi guthondeka maundu kwagiria maundu kwehereria Kenya mirigo eno ituturagia ng'ong'o undu cia muthemba ucio kana maundu ma muthemba ucio no rugugituika ati riu ati ni kwata kana riu githemba kiu na irumi ingi uraigua ona ni tungirugama ni hari kurumana na ni hari imwe itange kwira rora imagine mutongoria bururi akwira ati ni unorete la digo kwira ati ni unorete muno ati oko tutiramenya nuri egukira tonda na kiuga ri akorwo na ni tani arera ni norete kwanza norete nda na nganora mutwe ndira kindu gia gutwira nyamethie jimu abothie jimu asa no ucio ni wira wa riri ukorwo bataire ko wira wa bloggers ucio ona maundu macio taru na guku andu aya magamba gukugamba maundu mangi they don't even border criminality, they are criminal, especially maundu maria mutongoria wa bururi ugire mekitwo ati ni andu amwe andu cio makigukorwo me thiini tondu andu cio magikorwo no marorura guku ri aratuthia tumite mwihoko na institutions cia bururi uriku cia bururi aiko
kwa andu mekite na maundu ma muthemba tocio, and they are still roaming thini wa this land. Na o ciugo ciumite he mutongoria wa bururi, you can imagine the weight they carry. Exactly. Na akarugama we agaciugira mucemani kana ke muingi-ini, like that is nothing that happened. Icio ni grave accusations iria tungiuga ci iguru muno makiria. Dio tondu ithu tutingihota na kuona ukimutara ona tutingihota ona hanini, but no observation ni ati there is also the kindu tungita heshima hathi ya kindu gitagwo the presidency. Yes, and gitiguo itondu no ura represent the presidency that is, and he is the symbol of national unity. Yes, gitiguo symbol of national unity. Riu do miario yothe onake akimeria ni aramenya wega atiriri hena andu aria erekeirie na to uguo wiki it is in white and black ati ni kuramenyekana no. Riu angiuga ati mundu ukoretwo thirikari ni miaka 50 ri no anyita akoretwo waziri wa kila kindu, you know, when you talk like that, anybody else can be able now to tell. Yes, urari uhoro wao kwa ona ndakire farafara ni ndira mwakira fara, you are getting it. Utire mundu taramenya where your target is. Ndio kuona riu ucoke ugete mundu ungi nake ona ndari mugunda ngahairwa ngagiteno ndari mutumia ngabe ahikanie ndo riu ndo woka thi muno. Odogo matikto jigwa tita kugoroka tita no riu no ikuruka muno no ikurukite muno ndio kuona. It is na you know tari ungirora miena ya mwena wa opposition kiu nikio gikeno kiao. Yes, because they want him to wade now in that market. Yes, they are pulling him aigire mutoro-ini ucio. Yes, kiu nikio gikeno kiao. Ona tari no umuthi ona ngwiciria meguikara wega muno. Mothe they have achieved what they wanted. Mundu ucio nagithe ndo aria turenda kumure achievement yao ni igana kwa igana, ona kone marumire kana uga atia oni ma achieved politically they have achieved. Ito wagucia mundu astup too low below the belt, below haria line yake haria batero ukwekinyite bale mundu maria maragio haria bungera mwananchi. Yes, basi level ni yo na irumire yuma na gukuru kwa litakuriku. Yes, tako no riu ne kwa daroto buri yo by the way let me tell you na tungateria itu na hujia na andu aria twetaga atiririria bururi uyu because they are still there. Andu aria mageragia gucokia nginya na ruwe mukaro. It is time tondu tungiambia kugia na siasa ya muthemba riu tocio. It is ni njira ingikorwo very dangerous. Very dangerous. Very dangerous. Ne kwenda aria maragiria andu aya mamere miena yeri they should tone down na to tone down. Wabe menye taru ni kuri andu aria mtwitaga meta wa NCIC ino togoragio ni kofia. Yes, na NIS na botika ene geragia na muthuri cio itagwo kofia NCIC ene ya cohesion ere mauga ati mena recorder marathie makirekordaga andu othe kiria kira ucia kiraga ngwiciria ona ndararirikana ri akaga ni masamo ni magusamoni kwa masamoni teu ate our team is on the ground nado kubara giora bekwenda uga team ya ground na record is serious by the way. Na reke etugieterere tondu agatu no kuhoya na gwitikira ati na gwitikia ati Ngai ari ogite-ini tondu ringi na ringi maundu maonge marora no ria matwarithagio ni gukira ringo kambia kuyuria do these people still believe that Christ died for their own sins. Do they still believe? No, maundu ma siasa masovo ge siasa reke tuge no ndui no rake ihare ria Ngai ono gicova ge siasa. So you have to acknowledge that there is that deity. Yes, there is the supreme being ukiriho nigetha na ritana riake kuri we ni ririku. What is your calling yaku ni iriku kana no tetidu eti call go tetidu call keso chere florio ne maita maingi no igo na thendi ngigana kuna thibego gitwira hau ati ruta ira gucinirira na uigua ni call tena wira gucinirira yo ne biashara we hau ni undu wakiri orona uikihara muno thiage wengi twagukora ningi wira ini ungi
nito maria makoro me a calling yes maria makoro especially udagitana lege line ya dagitana tio the nije yes na maundu na wa urutani maundu tamasio kwa mwisho ni ukoraga by the way ni ritana ri thiini wa mundu nditiguo yes ti undu ati ni undu wa musara acha tari mundu angihura rada thiku igiri thiku ithatu age mundu ri ni gutigana naguo ukumukora angihura bathi kiria miena ndagikwira ati ni koro acha riu naguo tetiri it's just a business like any other business and but let's hope that all shall be well. No agithio ni muthuri atwitaga Nimrod. Yeah. The Phoenix negetagwo Raleigh kwa nyini cio kaicio hetagwo Raleigh meithikiri cia mithemba ĩyo yes riu muicu cia gicemania na kimwana kina maithikiri ya ithe na no ria mwana agitwikaga ati ne ya maithikiri wanyita neka atia ngeia ai na tiko ija reke tuge ni kuoya atari na rutha tondu ithe ndakiri kuo yes mwana kiu giatwika na reke ndigitio ki tondu ni ihe cia hindi yo gigikioya maithikiri ya ithe na gikiwachomoka nayo bara no amenya hindi cia twaraga ite guikarira giti uria watwika ati ni ekota gutwarithia iguru ri kwera gutwarithiria tarimbo-ini tondu rakinyira giti yes haya he ungi na ithue riu twari akui twatwaragira era gutwarithiria rungu waigagira hari waigagiria kuguru turaya ngo-ini yo ukaikira no gato ukanyita na style mundu ana baithikiri ethiete ona no kwehereheraga tondu ya muhitia ukuhituka we nake tondu mwiri ukiri nja wa maithikiri ithiru ukiona yes weke ya maithikiri kana gikyo ya maithikiri ya ithe agicoka mukehe kiu gigicemania na mundu anyita agikirugamia akirugamia akihana ati gwitua retu ati tari gukiuria ki njira akiuragia njira wanyita agicoka tondu giakirugama ri ni ahotire gwitunja ki maithikiri na akioya maithikiri agika atia agicokia mucie ti agicokia mucie ari muici ari ni muici wa ire tutiate mundu ramenya ni koya kioire ni muici ni kihi gikoya maithikiri ithe gitari na rutha gigacemania na mundu agagitunya maithikiri iriku maithikiri iyo na tareke ngwira na muici ageka atia agathie na agathie ng'ongota cigana ng'ongota igiri riu ni undu wa kuhuma ri athire akirugama handu tutuka-ini anyita maithikiri icio ngira mahinda maria mari ma tene ri ni ciandikagwo igakora maithikiri ina kabati na haha thutha ta ya muthee wakwa yandikitwo sabado ni ciandikagwo tondu by the way na igekirwo ringi kanyamu haria kianda kari I think ka kindu ta gatairi uguo no na kana tivo kana kindu kingi akandikwo hau kianda maithikiri magio riu wathire akirugama handu guku twitaga tukiria-ini tutuka-ini tutuka-ini jua tufuroti akirugama tufuroti handu hendagio thubu anyita hau niho arugamire na ngwĩcia nĩ ũndũ wa kũnoga na maithikiri yake ya kuiya arugama ri akihura maithikiri yetagwo kumihura kiria yetagwo study akira maithikiri study na riu akirugama ndugwĩcia endaga ati njugwa ati endaga kunywa gathubu hau or something anyita ithe wake giki nake tondu Ngai ni aroraga andu akeri mari athuri aria mathiaga gwatura mbao na tho nyambo kiria getagwo kianyitagwo nao matiahitukaga hau ni undu wa kunywa thubu na mugate nuthu ni ukuriga nicio ciarĩagwo riu makinywa thubu na mugate nuthu nigetha mundu acoke atia einukire o maiga tho thi oro uguo ri na tuindo turia mari natuo ri akirora akirigwa atiriri ino ti maithikiri iria yakwa na neithe wakihi ino ti maithikiri iria na no gutiari thimu ino ti maithikiri iria yakwa akiona aca ino ni maithikiri yakwa ndungirigwo ni kindu giaku wanyita akimiona riria mionire ri akirugama hau agicoka akira uria mari nake atiri maithikiri ino ni yakwa na uria yukite guku ndiui uria winayo ndiui no wanyita
ndani ndo eno ega ukiroga mokione makirugama muici nake ri akiwauma gwici akoriwa rikia kunywa gathubu riu nigetha agitwarithia thabari na mbere o hende athie kuigirira maithikiri iguru nigetha athie ri waya uyu ithe wa mwana oka kimuria maithikiri no ri waruta ku wanyita kana wenu horoke ano era gwatiriri mwana kecio na ndaigire we ni weu ni guthie ahuririe rukongo ta ngari njeru na uthikereria ahuririe rukongo ta ki ta ngari njeru akiura athuri acio marere makirigwo hau riu ni gukea maithikiri na ukiambiria gwika atia gucoka na mucii akinya mucii ndekuingira na maithikiri aca akimeingiria kwa brother yake ameingiria kwa brother yake ri akiwatonya gwake gukiuria maithikiri iku kihi ni arakiona aca ndarona kihi nyina ne onake akiriria aca ndariria maithikiri eria aca gutire kindu giku ni gweterera nyina wa mwana agiuka oka riri okira ikimuria ni ucokire ni njokire akanyuma na ha ciathire ciaikurukire maithikiri ha akekimwira ona ndinotete te maithikiri ndiri kuo no angang'ania winayo kimwana riu no angang'ania winayo nekuoneka aca mwanake nekuoneka etererwo acoke we uyitwo maithikiri ya baba wanyu eri ndugicoka kuu uguthie kwa cucu wanju uria ukoragwo ng'ongo-ini ucio ndathire kwa cucu wao kiri kiau kweria ucio ndathire tiga uguo gwira wate ati guthie kwa cucu wao tondu ndungiahitirie twathiaga gwa cucu gaikara kuu nginya riria ukagirwo ucio acokire kwa we muru aruitheirio guku cietagwo atia nyamũ ici kiria mogoteni iguru orire kura gicagi kwao agithie tauni ni andu maigire mundu uyu ri tumuonaga guku tutimenyaga uria okire guku akirorwo makiuga timwike ati timurikerie agicoka gicagi ari mundu mugima agicoka gicagi riu agicoka kwe uhoro wa maithikiri ri uria yathire na ikioneka no ria yonekire ri na miaka iria atete no ria atete okire kwa wakirurumaga mundu mugima na thukuru ni aregire thukuru ekirite mibuto ira yetagwo ya jeans ya Safco ni wekirite riu atie mundu athie kuonania riu ni agirirwo nginya kuoherwo agikora ona ndari kindu abataraga kuoherwo kiria angiekire no bara nini angiagikire atia angiahurirwo turaria uhoro wa kindu more than 15 years that's when he went back more than 15 years niguo acokire mundu munene riu Ngai ni arutaga wira na njira ciake tondu gaiciria mwanake ucio ri ungiona mundu imite kwao ekihe agacoke mundu munene ri kwao ni angiakuire tene ithe ngamuragia kwao angiakuite tene kwao ndongiona mwana akiura aramenya kira etereire kira kimwetereire agathie gutuika cukura agatuika ati ni acoka oka athie atuika mundu wa mugogoteni ti mundu wa mugogoteni ni gucangithiria cangithagirio nigetha arue kawe otondete uhoro ucio na githii ndi urathirire andu mamenya kwanja Nairobi ndo makira mamenya makeyuria mundu uyu ndwikitwo atiri magwikira mugogoteni utari nguo nigetha thi yothe ithie gikaga atia ikimenyaga na atumia makahothai muno mundu hothagirwo mbeca nyingi muno ucio ni ta atumia mageragirio nio mahothaga ari ingi magererio haria cengi karume awa njugu nio mamuhothagira athia gatano akarikirio ugutura guku ati uguo
kaingĩ thoko irĩ nyingĩ rĩ gũtikara ũtarĩ na icanjama icio acokire nĩ ciathirathirire acokire kwa Homa biũ for almost 15 years yes outside the world meciragio na nĩ akuire nĩ kwĩitire or something to nĩ kũrikana ciana nĩ ciaregaga thukuru ikora igathiĩ rĩngĩ taũni okorwo ta gwitũ nĩ mathiaga rĩngĩ taũni ya Nyĩrĩ no kwaringanaga na wo ciana nyingĩ baithe iroraga mũciĩ rĩ mbara tondũ rĩu ũngĩkorwo baba wanyu nĩ ũgũikĩria gĩciko gĩa tĩri we no weterere ũngĩeterera mũthuri wa gũikĩria gĩciko gĩa kana matoki kana ithano akũnyuta tondũ nĩ wora na ndagũkinyĩra gũkinyĩra agũikĩria ndagũikĩria rĩkũhĩtie oragĩrĩ mũthuri ũmwe ũthuaga na ndĩrecia kana nĩ ũmũĩ watwĩrire nĩ kũrũmba ikĩirie ĩrĩa mũikĩirie kũrũmba we ta imagine ũhithĩtie maithikiri ya thogu rũngĩcoka na ningĩcoka mũciĩ no rĩu gwitũ kaingĩ mahia manene mũndũ athiaga gwa cũcũ rĩu nĩ ũkuona na baba wanyu tekũraga nginya cũcũ wanyu ũkona ti bata kũragithia nginya cũcũ wanyu ũgetara ithe ũgĩrwo kana cũcũ wanyu akona nĩ ũikarĩire mũno na nĩ ũtĩrĩte thukuru ihinda irayaga gũcokia nayo ũgĩkinya kũu kahinda kararĩ ho rĩ ciana nyingĩ ona ici wonete gũkũ ũguo mũndũ ũkaigua nĩ mũndũ nene rĩ kana ũkaigua mũndũ akwĩra atũraga taũni ecũkũra rĩ kĩndũ kĩa mũthemba ũcio rĩ ũngĩmũtuĩria wega rĩ nĩ ũkũigua nĩ wo nĩ kũrorĩte kwao mũciĩ nĩ kũra kwao mũciĩ purposely tondũ hangestahimili huwa ushungu ambayo iko nyumbani tondũ athuri acio nĩ athuri mangĩacirire ekũrĩkia na mamu wanyu yes ambĩtie na inyuĩ mahĩtia manyu mothe mũkahũrwo inyuothe agacoka akarĩkia na mamu wanyu rĩu inyuothe mũkora mũciĩ mwathi kwa cũcũ wanyu nginya mamu wanyu agwĩrire he wakinyĩte ngima mũthuri rora ũrĩa ngima kũmbagwo ũrĩa kũmbagwo ũguo ona nĩ imĩte riko amĩingĩririe gĩkambuti akĩmea mathiĩ makarĩa kũrĩa mathũkũma airwo ng'ombe athuri mararĩa au hĩndĩ manjia questionagwo ona rĩu andũ no makwĩre no igua mũndũ akwĩra niĩ caimo tiga ũguo ũrauga niĩ ndorĩte gwitũ mwaka mũgima kana mĩaka ĩrĩ nĩ ũndũ wa baba nĩ ũndũ wa baba nĩ ũndũ wa mbara njĩkĩte ona arũaga na tũhiũ baba agũikĩria rũhiũ tondũ nĩ wora atĩ nĩ gũkũhũraga kũnyitĩte we munyũra naiga makwĩra we ngũkũgũtha njohũ waiga ngũkũgũtha njohũ andũ nauga mbuti ndũngĩona mũndũ wa gũka gũgũteithũra tondũ ona nĩ ipa nĩ moĩ baba wanyu no makĩmũĩrwo angĩkĩhũra nginya mũgũteithũri macemanĩire na kũu bara ũiguage atĩ nĩ mararũaga ũkoria nao mararũaga na ithe wa John nĩkĩ marekanire atĩ ithe wa John nĩathire gũteithũra mũriũ ũcio akĩmũhũra akoria harabu makarũa macemania nake bara aramwĩra atigane na mũciĩ wake aramũhũra hitha tu matwaranire gwa cibũ gwa cibũ